Mwaka wa kigina wa 2018-2019 kuri rubonge rwa ungani wa magoti utiathire toria kwerigireiro thutha wa rubonge ruru kwaga gukinyaniria kiroto igia kungania trilioni 1.6 ta uria gwatanyito ni rubonge rwa kigina. No ona gukiri uguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni tugitwo ni rubonge rwa ungani wa magoti kuona ni botete gucokia ciringi milioni 518 kuri thirikari mwaka-ini wa kigina wa 2018-2019. Akiamukira kibeo giki gavana Anne Waiguru ni akathiriirie aruti wira make nyundu wa kurugama na kioneki gia kuongerera mbeca cia igoti niguo kugeria kwambatiria kigina kiria kaunti iyo igayagiro. Kaunti ya Kirinyaga itugitwo nyundu wa gukorwo na mitaratara mikinyaniru ya kungania na kuriba igoti kuri thirikari nene mbeca iria icokaga kugayanio kuri mibango yothii wa na mbere wa bururi. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.